riu mendaga mundu gwitwo William Ruto menaine mendaga atiriri riu mohe Rigiji na Maina mamasakithanie niguo o maikare kando gikuyu kirorerwo bururi mugima na thi ngima gikeni makirwa makirinana ciana cia nyina omwe cikionera mabanga ari angi kabiri ingi meroreirio guo makaigaga nina nai fiu ithuĩ twathane uraga nai piu ithuĩ twathane by the jiremo ya kumenya wina gathina ni gubuata Moses Kuria githimi kiega nona githimi kiega fiu githimi kiega ya kwenda kumenya wewe wina gathina ni gubuata Moses Kuria ngona mundu abuata Moses Kuria withuthurie wewe automatically wina ga problem okay wa mubuata arafu muthiko umuthi akwira ni party leader wa giki rucio ni SG wa giki marakaiga umuthi anga ni arugama giti marakaiga gutiri githurano araiga gutiri githurano na arugama giti Yes, geitheka muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera ori na ngakora ni ngatho cia mwanya muno wewe oka gutwirorera muthenya mwega wa umuthi uria twagomana haha nigetha tukorwo tukiariria maundu matiganete ma kiuteti maundu ma uria marathi na mbere ma economy guku bururi-ini witu wa Kenya na nginya nja wa itonga cia Kenya tondu nginya kuu gukiri na andu aitu na muthenya wa umuthi twagomana haha ndio uria wakiona ndiukande ikene tukana muheshimiwa kijana msafi na DPP na andu ingi muno haria thutha wa kamera magikoragwo makiri haria nigetha magikorwo magikinyia ndeto eno wega ndimuririkanie njitagwo Karanja wa Gatwa ni handu ni ha Chumamoto TV na goikiria DPP na akimugeithia no gutunyitira ugeni muheshimiwa kijana msafi. Yes, karibuni sana ni naandikire na maundu maingi no kumugeithia na ngakihoka ati weekend yanyu irakirio njega na nitwagicoka ringi itiena ringi ria show itu ya baratha yote tugire guku ugu ni kuria tukimwiraga maundu mothe marakihutia economy maundu mothe marakihutia ona uteti guku nikuo twagikiugira ona thingi nituka tukaria maundu ma family tondu cio no tugire ndiri na mihaka bata kaundu ni karakuhutia na njira imwe kana wengi no nginya tugagikorwo tukiariria karibu sana ni ngetwo DPP kuma kuria kwa Kikuyu Star TV twina mheshimiwa kijana msafi weekend yo ni aruria muno ni agutwira kana ni kugurwa kiguritwo kana ni kikiragithii na mbere yes so abogeithia andu aya no kimere weekend yaku irakihanaga atia. Yes, geithie mwiroreri wa show ino itu ya baratha o kuria uratwirorera uri thiini wa bururi wa Kenya kana nja wa bururi wa Kenya o TV ri ukorwo ukihuthira ciothe ni citu na njuge ndikina uru Ngai ni ajikite wega ni ajigite wega hamwe na nyumba yakwa no turaika maundu ma gwaka bururi na tukihunguraga matura muno makiria ugithikiriria uria andu aitu marakiuga na ugithikiriria Kenya ni atia marakienda tondu no nginya tuikare tukiroraga bururi uria uregariura njuge ndikina uru andu ni macia ni nguritwo na ndamwirire nona uria tugutuikaga uria wagura maituguo ni gwetha uguo riu nani uria ukagura Kenya niwe ukagura uria ukahota kugura Kenya niwe ukagura gutire mundu ungikihota kugura Kenya tondu gutire mundu ungihota kugura a Kenya milioni 50 koguo gutire mundu ungihota kugura kijana msafi no kungikaimira omwe etikire gutugurana ithuothe a Kenya milioni 50 ndigagikorwo ndi umwe hau thiini but for as long as ni gwitwo kando haria ukaheo kindu kunyanire andu Ngai ni anganitie uyu ni haria twagikona ukiroritie muno na tubisa yes wa kuria kwa chairman na andu matire expecta tondu we among andu aria magikoretwo magicriticize mundu wikaine ta chairman na njira nene muno na tuti expectaga ona ithuĩ ni turamakire muno kuona ati mwina chairman ati riu nywe muikarite thi na chairman Maina Njenga andu maarigo chairman yuriku ni Maina Njenga chairman hii no mwirori no yayuria atiriri hii niki kiraragiririo na angiko ti kugurwo ri niki muragikaga hau nguciria undu ucio ni uhahurite andu muno tondu kahinda karari ho mwaka uyu kiambiriria na late last year ni ndakoretwo muno ngicriticize mundu gwitwo mheshimiwa Maina Njenga na njira nditu muno na ni kwari na bara nene muno gatagati ga ithuĩ andu aria tukoragwo mwena wa Rigathi wa Gachagua and more so makeria nie mwenyewe ndi muteteri wake na bemwe ni ndakoretwo ndi na bara nditu muno na mundu gwitwo chairman na ukagia na nginya njikaikanio ciakirio ku ng'enda-ini na riu muthenya wa iyo andu ni mamakire muno ugo rakiuga tondu matietikagia ati kijana msafi na chairman maikarite hamwe makiaria magitheka how
Andu monaga tarĩ iroto tondu andu makiũĩ niĩ na chairman haria tugacemaniria hati kamera nyeki wetaga ndovu riu andu aingĩ moĩ haria chairman magacemaniria na kijana Musafi hati kamera nyeki no ndikiuge nĩtũragĩtũnganire ngwĩciria no wega gũtarĩria andũ tondu kĩndũ makĩna ciũria nyingĩ kũrĩ marona ta hihi rĩngĩ kijana Musafi akĩgũrĩtwo tondu na hau gabere chairman nĩonekaga na mũrũgamo wa gũkorwo we agĩsupport thirikari na niĩ ndĩkoragwo mwena ũyũ ũngĩ rĩu andũ nĩmaroragia nĩ atĩa kũrathi andũ nĩmaroragia nĩ chairman woka wa Munyũrũ kana nĩ kijana Musafi wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa kwa ndovu kũrĩa gwa thirikari so no wega gwĩtheria njuge ona mũcemanio ũcio ti wa ira kana wa iyo mũcemanio ũcio twekire matukũ mathiangu harĩ maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere behind the curtains thĩinĩ wa siasa mamwe twaragia hĩndĩ ĩyo mamwe twaragia after nĩ tondũ wa ũgĩ wa gĩsiasa na gũkĩrora maũndũ ũrĩa magĩikarĩte ngumakie mũcemanio ũcio nĩ wa February haya February that is to June actually for information umuthi ni mweri 23rd mũcemanio ũcio nĩ wa February 25th koguo nĩ almost mieri ĩna nĩ mũcemanio wekirwo mieri ĩna mĩthiru na no wega ndĩkiuge no ndakĩoire thabarĩ mũkũririkana twakoretwo twĩna mbara ũtaguo ndagweta na nĩ gwakoretwo Rigathĩ nĩ akĩingatwo thirikari athi gwĩka mĩcemanio ũkaimĩra ngũĩ ũkaimĩra mbara na nĩ mũkũririkana nginya ona inyuĩ andĩki a mohoro kũrĩ hĩndĩ kwĩrĩga gũkorwo na igongona kũrĩa Nyĩrĩ rĩa mahoya ma maino wa OTC na chairman akĩrĩ kũu na andũ ake arĩa mamũrũmagĩra makĩrĩ kũu na no gwagĩtuĩka kũrĩa andĩki amwe mohoro mahania ta maharacwo makĩũrio kijana Musafi eko na kuma hau ningĩ no tuonire kaũndũ kau akĩenda gwĩcokera na gũkũ mwena wa Kiambu na rĩu nĩ tondũ wa maũndũ macio rĩ nĩ ndonire ũrĩa gwaikara rĩ nyũmba ĩngĩ yoanĩra mabanga rĩ nĩ thakame itĩkaga na tũngĩambia kũrũa twĩta nyũmba tũninane rĩ nĩ amagatigwo na maita maingĩ thũ citũ nĩ ciendaga mũno gwakia mwaki nyũmba ĩrũe nĩguo maikare haraya mahũrage hema ĩrĩa mũkĩninana na on that spirit ngiuga tondũ mbara ici nĩ cioneka ta ciambia gwĩthondeka rĩ na chairman nĩ mũteti na nĩ mũndũ rĩ ngiuga nĩ tũgũcemania nĩguo tũkĩaranĩrie ta andũ tũkĩmenye thĩna ũraimaha na tũkĩrĩ amwe tukĩrĩ a nyũmba ĩmwe nĩkĩ tũngĩkorwo tũkĩũrania na nĩ ndagĩthire na ndiathire ndĩ wika nĩ ndagĩkuire atongoria tondũ ndĩkĩrĩ chairman wa Ugema nĩ ndagĩkuire atongoria anini a Gen Z arĩa tũgĩkoragwo nao thĩinĩ wa leadership ya Gema na tũgĩthiĩ tũgĩkora chairman na twamũkoririo gwake mũciĩ tondu arĩ handũ hagĩkinyaga rĩu tũgakiuga rĩu reke twambe tũkĩige guoya kando twambe to face maũndũ marĩa me mbere tondu mũngĩkĩgia guoya mũno rĩ kwĩragwo guoya ũtũragio kĩa mũciĩ na guoya nĩ iherithia na toni ndamenya chairman nĩ mũndũ na ndangĩka ciana ngero nĩkĩo ndoire ikinya rĩu rĩa gũthiĩ twĩna Gen Z na tũgĩcemania gwake na tũgĩikara thĩ na mũthuri ũcio agĩtwamũkĩra wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Chumamoto tukiamukirwo wega twakĩmũkorire na atongoria gwake na tũgĩkĩamba tũkĩrwo rĩu mwambe mwĩthambe moko nĩ agĩtũthĩnjire kaburi agĩkiuga ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro tũkĩamba tũgĩkĩrĩa kabaru hau twarĩkia kũrĩa kabaru tũkĩambia rĩu gwĩcira na nĩ twaririe maũndũ maingĩ mũno na chairman na twaririe mũno ũhoro wa kĩrĩma na twaririe ũhoro wa bũrũri tondũ nĩ ndendaga kũmenya mũno nĩkĩ gĩkĩ kĩnene magĩkorwo makĩũrania na Rigathĩ wa Gachagua tondu nĩ ũkũririkana nĩ gwakoretwo gũkĩoneka kwĩna mĩario ĩraikio gatagatĩ ka RG na mwena wa chairman na ũndũ ũcio gatũma nginya kĩrĩma kũgĩe na gĩthagathago na nĩ ũkũririkana nginya andũ nĩ makoragwo na guoya mathi mĩcemanio matiramenya gũkumĩra atĩa rĩu nĩ ndakĩenda ndĩkĩmenye thĩna ũraimaha na tũngĩka atĩ tondũ nĩ wega gwetha kĩonetwo ta andũ a nyũmba ĩmwe na nĩ ndakorire kwĩ maũndũ makoretwo kuo tau nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa Raila Amolo Odinga agũrirwo nĩ William Ruto erirwo ũndũ ũmwe erirwo mena njerũ ciake nĩ atĩ Rigathĩ deputy president nĩ wamũhũra hĩndĩ ya maandamano ũguo nĩguo Raila ahenete na njerũ ciake atĩ Rigathĩ hĩndĩ ya maandamano nĩ wamũhũraga rithathi
noguo niguo merirwo niguo makimenithania na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na mamenithania na Gikuyu na kenda akoria chairman no akiritwo macira macio mothe okina magoti-ini mundu uria ukoigire macira macio mothe ni Rigathi wa Gachagua no go fixete magoti-ini uguo ari ta mundu ru nake no akiri na mwaki to ni hari uria akionaga nake mundu uyu agiti-ini ri aragituhinyiriria ABCD na ndathikire chairman twakiaririe na tukiuga atiriri mundurume ethiri ndahuragwo muno iria mundurume ethi ndahuragwo muno ito ndogagirwo ngundi ngimwe ru ri Rigathi arakire thirikari-ini na ru ni arakiumire na tondu ru ni arakiumire ri guthi na mbere na kumuhura makiria ri ti undu mwega ni kumunina na twakenina nari nyumba itu tugucoka turore nako na hau niho twagicirire na tugikiaria na chairman akinjira nyumba ni ibatie gucira kimwe akinjira nyumba ni ibatie kuhorera undu uria anjihoire no kunjira njirire ni ukuririkana twakoretwo tukiuga ati andu uria mara support thirikari he hindi gwatuika ni maragirio guka mashinani ni ukuririkana hindi iyo ni undu wa bara cia finance bill bara cia Gen Z uria makiuragwo kuria andu mari na marakara matiendaga kuona atongoria aria thure guku mashinani no ni ukuririkana ithu tugika show ni ndogire atiriri mutongoria wothe muthure ri ndakagirio guka kuruta wira na ngiuga gutire muheshimu ona muhuritwa gya kabarabara kana akenia na basari tondu cio ni wigiriki wao na hau chama no ru twakigwithaniria akinjira tondu gutire githuno kirekwo thaa ici githuno 2027 ire no ende andu aria meite-ini metikirio guka ground marute wira tondu nio mena mbia cia muingi kwa ihinda riri na ngikiona noguo tondu na gutire hindi mungikigiria mubunge guka kuheana basari kana guthondeka barabara right iyo niyo imwe ndanutire yari concern ne muno ya mundu gwitwo chairman ni endaga muno gutikagĩa na kĩndũ kiu ati aria thure ni mekugirio guka ground ukirehe kiria mena kitonio makina mbia cia muingi ngimwitho tutie na bara twita Gen Z na twita andũ tutie na bara mundu wothe muthure mundu wothe wina mbia cia Wanjiku tutingimugiria guka constituency yake kurutira Wanjiku wira ngimwira tukira andu itumena thina nakio ri no riri andu amaroka kumahenia no mundu wothe roka kuruta wira ri gutire na bara so ni twakigwithanirio guo na twarikia mucemanio ucio thaa ici ni mĩario na mĩthiru na ũngĩrora performance yaku mweri tu nginya thaa ici mĩario na mĩthiru ri gutire mucemanio wa Rigiji uthiete ugakorwo we na bara na uria kwari nginya tondu mucemanio wa muico guthararia wari wa kuria kwari mahoya kuria Maina Outisi kuria Nyeri kuma hindi iyo gutire handu Rigiji athiete arumiriri ya Maina Njenga gwatuika ati ni mathararia mucemanio ona andu marakoretwo makigeria guthagathagia micemanio ya Rigiji ni goon cia Sakaja na it is in the public domain na undu ucio wina wira na wiho ni muonie kuria Nairobi Sakaja no ukoretwo akigeria gutuma goon gutharia micemanio ya Rigiji no barere yari kuo yari nditu muno gatagati ka Maina na gatagati ka mundu gwitwo Rigiji bare yo ni yahorerire gutirigite gukorwo na mucemanio wa Rigiji uratharario ni uhoro wa ma etiguo ituhoro wa ma na oho naguo rugari uria wari kuo wati andu aria thure moka ground kuruta wira ati matikuruta ri horo cio no wathirire mweshimua wothe ni monaga wa muratha kuria kiana basari ciake aria angi mageka barabara ciao gutire mundu wikaga atia gutire mundu uragio Rigiji mundu gwitwo Kindiki yo kana bungi yake moka empowerment ciao gutire mundu leka atia gutire mundu uramoria tondu gutire mundu ugithuritwo we na mbia cia muingi ungiorio ni mundu kuruta wira ni arute we cira muthenya wa gutua cira ri ni uroka na mundu ni agatuirwo cira kuringana na wekiri atia kira ritu tumakoretwo mena thina nakio no ru maundu macio ma maheni na riu kuganiriria ku gutikiagaga ni ukire ground wero one time iyo ni kawaida nayo ti bara na nitwaiguite uguo itemari ya kanua tirio ria kahiu tiguo ria kahiu ni ru ni rita thakame no itemari ya kanua ritiikaga atia rititaga thakame koguo mo ni maundu maria twagicirire na mucemanio ucio ni kuringana nie ni ndonio wi wa bata muno tondu ona ungiuria riu andikia mohoro aria makoretwo mena thina mathie micemanio gwako magithagathagio makiurio kijana Msavie kuri ndigwiciria kwi mundu wirigite kurio kiuria ndigwiciria kwi mundu no mwe witu wirigite gukorwa kiurio kiuria bara ni yahorohirio na chairman tugitharanira muno na akinjira thina bena gutetera andu aitu ino ni mĩario ya chairman akinjira thina bena gutetera andu aitu na akinjira thina bena kunyitania mbeu njithi bururi-ini ona tokire magika akinjira andu ethi bururi wa Kenya handu waruma manyitithaniei
mukorwo mukiaria na mwari omwe tondu kwa ihinda rĩrĩ nĩ inyuĩ mwĩna hinya ũrĩa mũingĩ mũtetere bũrũri wanyu ũguo nĩguo chairman ekire atĩ ũguo nĩguo chairman anjĩrire na tũkĩgĩa na mũcemanio mwega mũno na niĩ no njuge kuma hĩndĩ ĩyo chairman nĩ aigĩte ciugo ciake nginya ũmũthĩ ciugo ciake iria anjĩrire nĩ acigĩte nĩ tuonete umithio wa mũcemanio ũcio na ithuĩ no tũkĩigĩte ciugo iria twakĩranĩire gũtikoretwo na mbara ĩyo nene na mĩcemanio ya Rigiji rĩu ndĩthũkagio na niĩ nĩ mwĩrĩte kũigua handũ ngĩarĩ ndeto cia chairman ona nĩ njũĩ nĩ mũrigagwo kaĩ gwathiria atĩa exactly mũtigĩte kũigua handũ ndĩramũikia ciugo tondũ nĩ aigire kĩrĩko na niĩ ngĩiga kĩrĩko na niĩ ũkorwo nĩ kũũrio gwakwa andũ arĩa marakorwo makĩona hihi rĩngĩ kaĩ marigwo tarĩ atĩ kũrathiaga niĩ ũkorwo nĩ kũũrio gwakwa na ndanaigwo nginya ndĩ show platform-inĩ ingĩ niĩ no nyende mũno ũrũmwe wa nyũmba ĩno itũ tondũ nĩ ndaigire nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga andũ makamba kũiga mbara cia kĩmũciĩ kando mwambe mũrũe mbara ya mũhĩrĩga nĩguo mũhonokie rũrĩrĩ niĩ ũkorwo nĩ kũũrio gwakwa gũtirĩ cira mũnene gatagatĩ ka Rigiji na Maina Njenga ona gũtirĩ matirĩ matunyana mũgũnda matirĩ matunyana mũtumia hatirĩ ũndũ mũnene wanakorwo gatagatĩ kao na tondũ nĩ ihinda rĩa nyũmba ĩno itũ gũcokanĩra twambe tũkombore bũrũri ndanamwĩra ngamwĩra atĩrĩrĩ harĩ ũkombori wa bũrũri wa Kenya nyũmba ĩno itũ nĩyo ĩkoragwo ĩroretwo mũno na maitho mothe ma bũrũri nyũmba ĩno itũ nĩyo ĩheaga bũrũri mwerekera koguo harĩ kũinũkia William Ruto na gũkombora bũrũri wa Kenya economically itemi rĩrĩa inene rĩgũtemwo nĩ nyũmba ĩno itũ na hakinya hau rĩ ko nĩ kũrio gũkwa nĩ ngaiga atĩrĩrĩ no nyende mũno ũrũmwe wa Maina Njenga na Rigathĩ wa Gachagua ũkorwo wĩho makorwo rĩu magĩcokanĩrĩra nĩguo Maina rĩ thĩinĩ wa kĩwanja gĩkĩ kĩa mũbira rĩ kĩwanja kĩa mũbira rĩ ona inyuĩ nĩ mũĩ Maina namba ĩrĩa athakaga nĩ arĩ namba ĩrĩa athakaga nake Rigiji rĩ ĩtomũrakĩra namba ĩrĩa athakaga ũguo andũ acio othe me thĩinĩ wa nyũmba rĩ o mũndũ ena bata wake o mũndũ ena ihinda rĩake namba ĩrĩa yake athakaga ũguo mangĩhota gũcokanĩrĩra marutithanie wĩra me kĩndũ kĩmwe twambe tũhonokie bũrũri maũndũ macio mangĩ magoka thutha ũndũ ũcio niĩ no njigue we wa bata mũno na no nyone kĩoneki kĩa ngoro yakwa gĩakinyanĩra tondũ tiga nĩ andũ marigagwo rĩ thĩinĩ wa ũteti gũtikoragwo na mbara icio nyingĩ hatirĩ ũndũ atĩ Rigiji mena chairman mekanĩte atĩ matingĩrutithania wĩra ndũkahenio nĩ mũndũ no andũ arĩa no mende mũno na ĩyo nĩyo yarĩ nĩ kũririkana nĩ ndacaire mũno hĩndĩ ĩrĩa ndenire mũcemanio wa Thario kũrĩa Limuru tondũ muoroto wa andũ arĩa rĩ William Ruto mena Raila Amolo Odinga warĩ rĩ tondũ nĩ maingata Rigiji rĩ thirikari-inĩ rĩ hĩndĩ ĩyo Rigiji yarĩ eta mũndũrũme rĩ I think he was in the lowest moment in his life arĩ thĩ mũno ota mũndũ hĩndĩ ĩyo arĩ thĩ mũno maica-inĩ make rĩu mendaga mũndũ gwĩtwo William Ruto mendaga atĩrĩrĩ rĩu moe Rigiji na Maina mamacakithanie nĩguo o maikare kando gĩkũyũ kĩrorerwo bũrũri mũgima na thĩ ng'ima makĩrũa makĩninana ciana cia nyina ũmwe cikĩanĩra mabanga arĩa angĩ kabiri ingĩ meroreire ũguo makaigaga ninanai biũ ithuĩ twathane ũraganai biũ ithuĩ twathane ninanai biũ temananganai mũthire ithuĩ tũthiĩ na mbere na gwathana ũguo nĩguo mendaga no ũcio nĩguo warĩ muoroto na ngwĩciria chairman tondũ nake no mũndũ mũgĩ-rĩ ngwĩciria nĩ akinyire handũ akiona na maũndũ maya ũrĩa marathiĩ tũtibatiĩ kũgera gacĩra gaka na I can confess now ndĩ ta mũndũ very proud mwana wa kĩrĩma gĩkĩ as a result gũtirĩ rĩu mũcemanio wa Rigiji ũkoretwo wĩna kĩ wĩna ngahĩha koguo njĩre andũ aitũ mũcemanio ũcio warĩ wa bata mũno na arĩa marauga kana chairman egũgĩũka DCP maũndũ macio no megũgĩbuatĩra hihi thutha-inĩ chairman nĩ mũteti nĩ akĩrũgama gĩtĩ kũrĩa Laikipia gĩa senator na Rigiji akĩna DCP so no ateti no gũkorwo na maũndũ marĩa megũgĩthiĩ na mbere ũndũ ũrĩa wa bata mũno thaa ici nĩ tũgũcokanĩria hinya witũ ta nyũmba tweherie mbara citũ cia kĩmũciĩ twambe tũhonokie rũciũ rwa ciana citũ tondũ gĩthomo gĩa ciana citũ gĩ kĩũru gũtirĩ mũndũ ũtarĩ affected chairman na andũ ake Rigiji na followers yake othe nĩ affected economically bũrũri wĩ mũhatĩrĩrie nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo chairman na andũ ake Rigiji na andũ ake gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩ mũhatĩrĩrie na angĩkorwo chairman mũndũ gwĩtwo Rigiji nĩ maraikara thĩ metha ĩmwe na mũndũ gwĩtwo Eugene rĩ magaikara thĩ metha ĩmwe na mũndũ gwĩtwo Kalonzo rĩ na Tembea rĩ chairman nĩwe matangĩikara thĩ metha-inĩ kweri no maikare
It possible. Koguo ucio niguo wari muoroto wa mucemani ucio. Ataiko hiringi mukiri na kiuria. Na chairman ne ndakorda tharia iga ne anjirire ndigatigithirie guthii na mbere na gutetera nyumba itu na ndigatigithirie guthii na mbere kunyitania mbeu njithi ne anjirire kau ne kawira angenda tukaruta wega muno mbeu njithi macokaniririo twarie na mwari omwe nithu tukuhota gukombora bururi. In fact aririe miario o iria Uhuru wa Kenyatta aragia akaiga mbeu njithi riu bururi-ini wanyu inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩkua mwakoma bururi ugwe mwokeria thauti mukombore bururi. In fact aririe miario to iria Uhuru wa Kenyatta aragia. Muthikiriria uguo no aiguire ta na meciria ma gukijoini wa Munyoro kana da muthikiriria uguo ri he kiugo kimwe chairman anjirie na by the way ni kiama, it is in public domain. Anjirie nie ni mwidare line ya Uhuru wa Kenyatta inyuĩ nĩ inyuĩ mwatureheire William Ruto ni ndiari umwe wale mekire atia of which ni uhoro wa ma wekirira ini ya Uhuru wa Kenyatta we na ndathuria William Ruto actually no anyitai so ni akinjiraga riu gathira gaka turaria inyuĩ nĩ mwekire atia mwatureheire no ihinda ria kinya ri no turi kaima kiria anjirie thaa ici gutire thuno gikuo ndaika eno akija ithone 2027 na gia kinya ri ta nyumba no nginya tugefanga uguo niguo chairman anjirie uguo no gukira andu uguo na niguo riu metikie ti ati ndukire mugureri mucemani ucio wa mieri na mithiru mieri na nĩ ngoretwo ngiaria njejetie utire mieri ecenjetie thitiguo no murage na riu 2027 riu no muragibanga kana nituronire kuria Meru ni murarurumurire muno na umuthi ni mugwitite Maathai kuria wa Munyoro mehabango kiama kia DCP na wa Munyoro mukinyetie make sure ni one time murakiuga undu ria bata muno tureka kiama kia DCP ni kwamba kwendia kiama kuri ndurire iria ingi thiini wa bururi wa Kenya tondu kuri andu meciragia DCP ukorwo ikiama kia haha Nyeri na no nyuĩ moigite ni kiama kia gitu twigite ni kiama gitu twigite atiriri no o ngari ni ri sako yayo no nai o ngari ni ri sako ya kureka atia ikuagira ta riu ni kuri Matara tiguo Matara ri ikuaga muingi no ni asako ya mata no ikuaga mundu ki mundu wothe uguo riu ri no nginya tungiare na kiama founded thiini wa gitaru kia Mount Kenya tucoke tukiumagarie bururi-ini o toria tugaga ati ona president ri ari okuria akoragwo imite ona agicabu bururi wi wothe uguo ona kiama tugithi kwendia bururi-ini ri ndurire iria ingi citonye thiini wa kiama kiu ri no nginya tungiamekire sure ithuĩ nĩ ithuĩ twaciara kiama kiriku so ni twenda kaundu kau uguo niguo nginya tugituike the dominant niguo tukigie na kiria tukorwo ni ithuĩ tukihimbiirie muno makiria uguo niguo twamanishaga na thaa ici no nakiona ni kuma na mucemanio kuria mwena wa Munyoro wa kuria wa Munyoro ni kuma na Maathai makiumete kuria Narok na mwena wa Kajiado na ne makiuma kuria gukiona munene witu wa kiama na no ri alignment irekwo na no andu marebanga tondu riu thabari ya kuinukia William Ruto no nginya andu mathi makiharagiria na koguo njuge mihango ira twina muno thaa ici kiama ni kumagaria kiama ndurire iria ingi cikorwo cikiingira thiini wa kiama kia DCP niguo githi na mbere na makiria na kugia sura ya bururi niguo gikorwo gikiama kiria kinene muno na nituratanya uguo kiama kia DCP nikio kiama kiria gigukorwo na abunge ingi muno 2027 ma senators ingi muno ma MCAs ingi muno niguo tuhote kugia na hinya muingi muno wao wakorwo tu control thirikari iria goka niguo maundu ma turaria ma gutetera kioto kia Wanjiku ri tumatetagire riu twina hinya tondu thaa ici murateta muingirire baine no nai no riu mwina andu kuria thiini ri ni mukuhota riu gutetera Wanjiku mwina hinya okorwo ni finance bill te turaiga tutiramienda ri umuthi turaigira mikawa-ini tutiramienda no toiga tutiramienda ri ni kwa kwituka kwituka na tutekumienda tondu tutina hi no riu ri tungigia kiama giki gitu kia DCP gikona bunge ingiri na senators ingiri twiga tutikwenda finance billion ya hinyeria muingiri turiugaga na kanua turacoka tugathie bunge to twina andu ku bunge twekana ciiko tukamigoithia kana tukamirectify itanamba kuhituka niguo tuhote guteithia Wanjiku koguo na main aim ya inyu ya kiama kia DCP ni gukorwo na bunge no ona muno na timu kona president factor number 1 he mundu ndironire kuria mtandao-ini akiuga ati Gachagua arawa kihandio atuike Raila
ti ati athangori tono akiuga ani mukiuga ndakenda bata wa kurugama uguo we arenda gutuika Raila bata inyu ni mugie abunge juge atiriri ona Raila utuika Raila ri ti mundu wendaga Raila ni gwikora mung'ethaniro wambe urikana Raila akoragwo arugamite giti agacindwo wacindwo thiaga ku mung'ethaniro tu wetha mung'ethaniro ni gwikora wikoraga in case ugicindwo githurano koguo muoroto itu wa kiama kia DCP ri na be undu wa bata muno uria munene muno turabatara ni kwamba ku make sure kiama giki nikio gako na majority thiini wa assembly thiini wa parliament na thiini wa senate tukona ithu twina ki twina majority ucio ndu wa undu wa mbere undu wa keri ri Rigiji ni presidential candidate wa kiama kia DCP ona ko tutikitwo agithie NDC kwika endorsement ri basically as of now there is no competition ogwo even before tuthite NDC kumwika endorsement already then a competition thiini wa DCP so automatically niwe flag bearer witu wa DCP giti gia presidential ogwo ni kuga atiriri ni ahingurite murango akaiga atiriri ni agathi ku negotiate na ciama iria ingi na ndura mako marugamitie na niyo wa Kalonzo wa Martha Eugene Matiang'i and the rest na akaiga mathie keheri-ini ri uria makayuthanaria niwe ri akaiga we ni aga support nwanyita akaiga ne katia ni aga support ogwo kungigathie tugene maiguthanaria ringi Rigiji ni atekera go support ira wacagurwo ri okoti wacagurwo ri kwa muhano tugerenge macagura ringi ta Kalonzo na Rigiji again atekera go support ri ogwo no na kiama kia DCP tutigakona president no thiini wa coalition ri ni tugakona president no thiini wa kiama ri na kwere tugakona majority members of parliament and the senators koguo no tugateithia Wanjiku o uria kwagiriire tondu primary kindu gia bata muno ni mukorwo mwena say thiini wa bunge toko niko maundu mekaga atia niko maundu marugagirwo uguo ni wega he Wanjiku the clear picture yoria muoroto wa kiama kia DCP so ni ku make sure ni thiini wa county assemblies tutuike dominant thiini wa parliament tutuike dominant thiini wa senate tutuike ni dominant having the majority thiini wa houses of power riu gitigia president ri kugatuika ni twa negotiate maybe DP Rigiji ni age support another candidate ri president ya korwa rio wito but then wa coalition no members of parliament senators and MCAs matiga korwa maraitu thiini wa ati coalition muno magakorwo me primarily coming from our DCP party yeah ni sawa kwa twake keigwa me strategy na mifango na mweshimua ni tuonete recently ona cio wengi ni twakiugire horo wa borithi kuragana na ona thiko igiri tithirite ningeheka mwana karage korwo gakiratho haha Kasarani ndikiwe kana what should we do as a country tondu thigari ni cionanetie itiretigera ngina kura andu ngina marithathi na oho no gutukania na muthenya wa muthenya twana borithi ni igutwetwo commissioner wa commander wa Central Region yaguthite kuria Murang'a gucerera family ya Boniface Kariuki hiyo rona tari report iri kumegutwarite gwi family nyambe joki kiugia Kasarani jugia atiriri itura-ini ri ngui ya nyina Kamau ri igiambia ukorwo monera Arumando ri mukoraga nyina Kamau mukamweru ngui ino yaku ni arumana muno itura-ini either mehingire kana tumiurage wa kumiora ikinya Raila ni tugwika atia tukwa ikinya tondu ngui ri ikiguaga mwene na mwene ni gukora hinya wa gwika atia wa kume control riu njuge atiri borithi ri na naiga maita maingi ri borithi ni ire mwene na borithi cia Kenya ri mwene wa ihinda riri ri ni William Ruto niwe twaheire hinya wothe bũrũri-inĩ wa Kenya gukorwo thigari na mbiraru urangeri wothe wa bũrũri wa Kenya wa thiini na nja wothe twaheania moko-inĩ make uguo as a moment borithi ri no tuge atiriri ni ta ngui cia Ruto uthure kigo kiu ni ta ngui cia Ruto koguo cingikorwo ni iraruma andu tubatie guthie ku kwi mwene ngui tubatie guthie kwi mwene ngui ituguo twathi kwi mwene ngui tumere ngui ici ciaku ri irathikirwo magando itura-ini ihingire mwene ngui angikia ukigua ri riu Kenya ni mekoya hinya ki ni mekoya hinya wao moko-ini no tutanakinya hau ri no wega twire William Ruto thigari ici ciroragana ri tutire turona wega let us be honest tutire turona wega feel William Ruto akioya makinya maria magirire mako discipline thigari iria irahuthira kiria inya muingi gukorwo makidinaranya tutire turona sure ri
Totaru muthigari ura wahorire mwana kiora gwetwo Kariuki rithathire. Muthigari ucio thaici abatie gukorwo haria ari. Abatie gukorwo haria ari thaici. Aingiretwo karumu ka nduma. Nginya nya ciake ikahorokera. Karumu gake? Karumu ka nduma handu hatari mundu. Abatie kwahingiretwo hau. Ndeke no turaria na inywe. Wanyita? No ri maundu maya ari. Thirikari ra ikuo ri iroyona ithe. Irona itheru. Tiga William Ruto ri to be honest ri. No ngi control thigari. Ito ndo makiuga ndarogirwo njaragio njugaga Ruto kila kindu. Tiga William Ruto no control thigari. Ruto no commander in chief. Inspector General, commander in chief. Itu commander in chief. Tondu mwagwetera IG ri, IG andikagwo no. Ruto. Enda ni rungu rwa Ruto. So overhaul mundu no overall wa kumanage thigari ri. No William Ruto, nobody else. Na kungikinya drama discipline wa kwagiriire ri. Haria hakinyite ri. Raia etuike thu na thigari ri. What do you expect? Etu itange kwa thakame. Haria hakinyite thigari raia moyo wa thomoko-ini makiambia imwe kwa imwe kurwa na thigari ri niki giguthi na mbere. No itange kwa thakame. Thigari ri no ciana citu ino anu yothe atha. Kati ciana citu. Kana thigari cia Kenya no ga cikumite Uganda kana Tanzania. Ti Mwangi na Kamau na kiria na Kiproti cha na Onyango. Itoga guku. Uguo no ciana citu cigukorwo cikirwa. Na handu ha magitagane thakame ri. Akona mabiu twina amateur leadership thini wa bũrũri wa Kenya. Undu ni ubatie kurugamio na urugamio na njira nditu muno. Oni uguo niguo ingiuga. Uhoro wa uria guguceretwo kuria mucii gwa Kariuki. Hihi ringi no kwa authority ne marakionire ni wega. Mathie magi console family ya Kariuki. Otando. Tondu mundu uragikire giko kiu ri. No makiuga ni mundu umwe wao. Riu ngeci hihi ringi OCPD kana ringi na OCS kana ringi na DCC na thigari ciao ri magakiona meta fraternity ya security ri magithie matware policy ciao muci uria na no njira njega to njira njuru tondu ona no andu ya ona andu na kungikinya na twina thigari imwe igana agurukire at the same time tuna na thigari ingi iria tungiuga ti aguruki honoku o andu wega na ngwicira riu makiona mahuthire umundu magithie mucira gutwara policy yao na ndomiriri yao hihi ringi ya masaka ndikuga ni ya masaka tondu ni kuruga confirm ni akwite ti confirm ni akwite no kuratuika ni clinically kuratuika ni witu na ngai ni clinically dead kuratuika angihorerio macini ni agithie no gutikire kura confirm ni akihoreirio ndagithiete uguo tutigukuga ni ndomiriri ya masaka me gutwarite no ngwiciria no makorwo magitwarite maybe report ya security fraternity magitwara policy ya muci ucio ndukona tari ringi hoithi rahithwo ringi ni undu wa maandamano mwanake agiko ni agithire no ko tinge kihoya uguo akone akuire akone yathire riu mukihithitwo nigetha date 25 kuria mugibangite memorial nigetha ndigagitirigie andu marakara madu yes no ikorwo injira imwe no ni ko ni kurio ko igiuga atiriri andu amariga ni makandamana mweri 25 etakiririkano kia andu ara makuire ri ni ko ni kurio gwakwa ri igiuga andu acio matiganwo nao na ingera president ya withdraw borithi ona matikaririo tondu ideally inyuĩ nĩ mũĩ Gen Z matirĩ makomena ũthũkangia wa indo andu acio mathiaga na thimu na ngacibu na tondu marathiĩ protest ya commemoration ya andu aria tworageirwo mwaka muthiru ri ni ngwiciria thirikari ibatie kumarekereria they march mathie masakae mathie meke mahoya mao and then they go home no ru thirikari yambia go criminalize kiugano kiu marabanga gugathie na mambie biu kwambia kwihariria ura magakabiria nao thirikari gako ikiambia guthondeka bara hatari. Let me give you an example. Uhuru wa Kenyatta ri ni ndinywa njohi no arefi ni mahuragwo muno gwituika arefi anga mahana na noguo no gwiciria Uhuru wa Kenyatta ona uguo kwiragwo ari murefi ri gwiciria ni athikagiriria Ngai nginya ukira William Ruto na ni ari na wisdom ya iguru muno ona murefi gwiragwo ari murefi ukira William Ruto gutuika ni munini wa pastor tondu ni ukurikana mundu ugwitwo Raila ni athire kuhitithia kuria Kasarani ni no njire njaru atiri ndorete kamera ici korwo uguo Raila hitithagia hindi ya Uhuru kuria Uhuru Park ni Ruto ari president uria kwa muthi njaru cingioragirwo mangiabokoragwo ku na matinga ko ni Ruto ari president
Raila agithigwika giko kiu. Can you imagine Raila athire kwihitithio umenye ni athia mugaro na gatiba. Maciru ati maandamano maria meragwo ati maandamano methi na gatiba. Giko kiria athia gwika ni giko treasonable. Itari ni wa gatiba athia kugarwa thirikari. Inwano ye. Manyita. No Uhuru wa Kenyatta ndatumire muthigari ona omwe. Ndatumire muthigari ona omwe. Amarekereirie mathi Uhuru Park andu ngiri na ngiri. Magithi magikamitha. Baba agithi akioya Biblia akiugithio mihitwa akihita agicaina akirikia akiica ngari ciake akiuma agithi na mucemanio githira o mundu othe agicoka kwamuka na uria agicoka kwa nyina na gutiri tia ngasi yaikirio ni gutiri rithathi yahurirwo baba niwe watigirwo akirigwo guthii State House baba ehitithio we arorire agitaima andu mainuka nake akigira kwamuka utuku Nwanyita hata mimi uta mundu ramuona akigira kwa muko tuko Tondari State House Tondari State House yaguthie no gutiri mundu anyire ndogo gutiri musinga warathukirio ku gutiri muthia gutiri mundu no mwanyitirwo ihari wisdom iguru muno Uhuru wa Kenyatta ahetwo ni Ngai ona murefi ugo gutuikaga korwo ni rutware president hindi yo umwe muthenya ucio andu aria mari ku mangioragirwo maitiririo thathabura tungiathikania bururi ugagae na nikio ndiraiga atiriri William Ruto akorwo ni akoragwe muge gwenda gutua ni atige na ciana ici muthenya wa 25 neke itioke sinio itioke ni Wednesday ni mare kwa mathie reke mare kwa mathie maandamane mahoe mamuni ndora makuire watu kare o mundu akacoka kwa muka no ri ongi kwa nyina hati undu gathi na mbere ona matiga atinda magitumirwo borithi matumirwo borithi ciake so ni no njuge William Ruto niraga wisdom ya ku manage andu aya na nikio arathie gathukia nginya wakora kundu kutima bane kwagia bara no wanda niwe president wa mbere kumenwo kameno nginya ni ciana na ungiona umenetwo ungikona umenetwo nginya ukameno ni ciana ungiona mukanda weite tugithie na mbere tukirikagiriria nituronire mundu wikaine ta Moses Kuria ari interview ni mwe television ine ni araugire gutigakona githurano 2027 na at the same time arauga ni akarugama 2027 yes he Moses Kuria na ningi no akiugite ndio yere arakenda kuingira kwa mwena wa Jubilee he Moses Kuria tungiuga gutire mucio ta mugoroki kuri agirwo ni kiareka gutire mucio ta kwa mugoroki na to mugoroki utire mucio takoragwo riri mundu umwe utakoragwo FIO wega mutimukuaga serious o mucio kwi mwana omwe riri mutimukuaga serious muno tondu maundu maria aragia matinyitanaga riu I think nyumba eno itu ya Gikuyu na Mumbiri ngwiciria Kuria ni umwe wa andu aria tutabatie gukorwo tuki take serious muno kana guthikiriria muno tondu no mundu tu uronekana atete kariko muthi no wario rucio no wario dinego tondu wa kumena ndego ni tondu wa riri muthenya wa irare in the same interview araigire ni akarugama president 2027 in the same interview asoka raiga atiriri gutigakorwo githurano in the same interview arasoka rorio atiriri mundu ucio kwandikite ta William Ruto no kamu support 2 term araiga ihira katombe turikie no ndikomba kuga kana ngamu support wengi statement icio ni cia mundu mentally correct ona hatare kurumana ona hatare nijue ni murata wanyu ni amwitagira magongona akamuthenjera nijue ni murata wanyu no mundu ucio statement ni cia mundu mentally correct ona hatare bara ithu ndrona nginya sure to be honest mundu ucio ena gathina ugo ni no njire nyumba itu Moses Kuria mutikamuthikiririe just ignore him o toria kwanyu mucie he mundu hau ringi uronjaga uguo mukamwirorera tondu gutiri undu araiga wina kuri ori tondu ndungitwira gutiri githurano ucoke ningi utwira ni ukarugama kiama giake ndia kunjire urenda gutiri haya alafu undu ngiri you see Moses Kuria is a very funny guy I think Kuria ni guthira arathira na ndege ni guthira arathira tondu wa riri aimire minister agetua advisor wa president advisor wa president wa hairo office nene na ngari no gutiri undu advisor gutiri undu advisor wa president agire rimwe ni amu advisor iyo ni kakara Kuria ndakona wira rutaga ndio wira rutaga so aimire point yumanire aimire minister agetua advisor ugo neta kuma mutumia uke meidi gwakwe haya ari party leader chama giake gikunja akenderia William Ruto niguo aheo kawira kau ka minister
haya akikuja kiama gĩake William Ruto rĩu ningĩ arenda gũka athi ningĩ kiama kĩa Jubilee atuwe OSG ndona mũndũ ũcio gũthia na thira ũngima atĩa party leader ba kiama gĩaku kina nginya ma MCA mathurĩtwo ucoke ningĩ ũthi kiama-inĩ gĩkĩ kĩene rĩu nĩ watiga gĩaku na gĩaku kina ma MCA athure ũrĩa mũndũ nĩ ta ndaiga hena gathĩna arora wega biũ kiama gĩaku kina ma MCA mathure ũgĩtige ũthi ũgethe kĩene kĩa Jubilee kĩnene ũthi ũgatuĩka SG kũu. What do you want? What are you looking for? Kani mundu ucio ndona mundu ucio na gathina. We ndona tari njira aretha ya guka kwanyu wa munyoro. At the same time, wenda guthi gutuika SG kiama-inĩ kĩene na 2027 no iga no karugama president. Ka SG wa kiama rugama president. Ona most like mundu rugama president ni party leader. Darauga aiga president iga karugama 2027 kana riga ni Moses Kuria the 6. Araigire 2027. No, araigire 2027 after kurigana ore ndiro Ruto ima araigire atiri ndaga support mundu gwetwo Ruto 2027 hau ni arageria gwikata arageria gwetekera because I expect eta murutu wira wa William Ruto ri urio kana akamu support ri hayo na ndo agwiciria to expect automatic answer yes ito no kego support thirikari roraria ndungiaga itiguo no hane rugida kamu support so automatically meaning akwa raivo wake na reka tena karugama riu ugathi kurugama na kiama kĩene WSG riu ni kĩndaiga atĩ nona by the jiremo ya kũmenya wĩna gathĩna nĩ gũbuata Moses Kuria gĩthimi kĩega nona gĩthimi kĩega biũ gĩthimi kĩega ya kwenda kũmenya wewe wĩna gathĩna nĩ gũbuata Moses Kuria ngona mũndũ abuata Moses Kuria wĩthuthurie wewe automatically wĩna problem okay wa mũbuata arabu mũthiko umuthi akwĩra nĩ party leader wa gĩkĩ rũcio nĩ SG wa gĩkĩ marakaiga umuthi anga nĩ arũgama gĩtĩ marakaiga gũtirĩ gĩthurano araiga gũtirĩ gĩthurano na nĩ arũgama gĩtĩ. Haya, you see, I think kuna thina ndu itu guku nyumba no itu ina thina muingi tondu ariri ene araiga 202 ri niwe gwicoka 2027 atiguo arikia kuwe utige githurano ri akaiga 202 ri niwe arecoka 2027 202 ri ino arecoka 2027 ri niki kiari kuo let us go to the history 202 kire kiari kuo ni githurano kia mundu gwitwo Kibaki na versus Uhuru ri project ya Moi nake Kibaki ri project ya muingi itiguo mathi githurano-inĩ ri Kibaki agacagũrwo na over 70%. Moi ri akere Uhuru ati ona watinde ugithi gwika ati kwaria maundu maingi wethi haria we kamera witikire maho no horo gathirira hau na Kibaki akehitithio ona gutiari cira ona hatiari second thought Uhuru agetikira hau ndeke ni mani kiega biu. That was a 202 for you. Riu 202 no raiga ni gwicokera ri ni agitwire ni agitherie athererie andu acio mamuheta wira mere atiriri uria arona ri ino 202 arageria kwene gwicokera ri Rigiji mena Kalonzo na Martha na aria angi manyitana ri makaruta mundu umwe nake William Ruto ri nitetikirite go step down kurike resign kurikana statement ya Kuria ati 202 ni arecokera ri umenye Moi ti kurita aritaire gutire gatiba mugirite kurugama is the one no werutire ku resign no werutire kiuga riu kinya na hu akinya reke ni dirita ndarita ngahuru ndikurugama gitiringi akiuga kireke nugamie project yakwa so ni atire atire tu ino rari horo wa gwicokera ri ni agitwire maybe Uhuru Ruto ni akenete no ndu agiconoko ri akona ndakarugama no ndagiru ni mundu akona ndakarugama giti aga support Ndindi Nyoro kwa muhano haya na Rigiji mwena uria mena Kalonzo na aria ngiri mathondeke coalition ine muno twathie haria githurano-ini ri Rigiji makoya 70% Ndindi akoya 20% project ya William Ruto agitege agithio guo na kwihitithio thirikari ona Ruto matigathi Supreme Court ukiandika cira magetikira haria tha ithatu bukiria haria Bomas uguo niguo Kuria arakigeria gugitwira ni kuria tutarake no kuri turakenyita we ndona tarauga otherwise akorwo ti William Ruto agakorwo na ta 98% athuritwo ni muingi taikorio na ngoma agikiruta ku na korio na ngoma agikiruta ku iguthurwo ni Akenya ariku Akenya ariku we ari ngurie ri we ngurie ri tondu kwaje nyune muhungura muno matura ri mwaka uyu wothe he mundu ucemanitie nake akiuga ni agathura William Ruto kura gothe thiete na kuma ria twambiirie mwaka uyu DPP ucemanitie na andu ta 1,100 itiguo he mundu uri raigua akiuga ati ni agathura Ruto hakuna no ngaruya tuwe wika wanyita mwaka mugima ucemanitie na andu ta 1,100 na out of them no ngaruya peke yake ugite ni agathura William Ruto tuta uguo automatically eno Kuria raiga ni gecokera ri it cannot work on the favor of William Ruto. Number 2 202 ina recokera ri ya wakire against the government koguo na 2027 the members in the opposition nio moire thirikari 202 those who are in the government they were covered with shame
maino kila sana kile kile muno oko araiga ni erecokera ri then it means ara prepare andu a William Ruto kamera ati tonde no advisor wao no kwara kimera ati riri riu ria kuhana guku uria gwari tu niguo nyomo wika atia kiru kira moyonire nikio kiramukora koguo mwithagathage utiri kwandika cira ni thaigire haria gitangatho Bomas uria mugakora murugamite mumwire we kamero haria athiuga ni ekatia ni etikira maimirira because that is a 202 so nikenda kuratiri wathikiriria maundu maria Moses Kuria araririe ira ni ukora mundu ucio ena thina ni abatara uteithio na nikio ndaiga wenda kumenya we meciria maku ni urite njira riu gifata statement icio araririe ira ungifuata riko ngitiga riko ugitari ko murumira muthiko riu ucio ni ara vice president mwanyita haya kiama kia Jubilee kio Kenya we kiano mundu we mosari kiama kia Jubilee gitire muoyo gitire kuo ni ndwega tuthie kwera ha kamera-ini ndiramenya andu eri atatu ana ni mekunuma nwanyita no ni njugaga gwatukanyinuka kwa muka wakwa so ndimakayo na irumi kiama kia Jubilee ni giakuire na tikio kia mbere gukua twari na kanu moyari tayari kanu igikua Uhuru akigeria kumithairira akirema agithia kira mutheni ni Njohora ni Njohora thingethe kiama giako giatie ni nugamena kio tondu kanu ni ndikuatia ni ngundire kuo Kibaki ari tayari PNU na anaki ciothe ni ciakuire mundaga kuhenie PNU na onokorwo ikire na munya thaici na ndie na bara na munya ari ni arokire mwana witu ri no PNU ni nguo na kine nguo ndire kuo na matha arokire gwitikira na kine yakuire after ya muiga githaka miaka hakuhe 15 matha riga thirikari hindi ya Kibaki muoyo ona Kibaki angerio ko muthi akore ginya matha ginya muthi ona thirikari nake no make ndangimaka muno no make ari ukio muthi akore akuire na agithikwo na acoka ringire riu kakora matha baro na thirikari nake no make matha retikirie kanu ni akuire na kini akuire biu just the other day aroka rari brandi arameta PNP ikanonyita na yo Jubilee ri muthenya ule Uhuru ari taire ri niguo Jubilee yakuire wanita na mathikori magithikanwo mweri we 8 2022 hindi ria andu a Jubilee mainukirie ta kwa gavata muthenya ucio wari mathiko ma Jubilee thaici mundu okwenia Jubilee moyo ucio ni mundu meciria make mahana ta there thia na majira ya gwikirwo majira gako thutha ucio riu ni mundu hakiri ciake ni ambite agatigwo na thutha ucio ega bururi gake gaika Jubilee ndikuo ni athirire we are in a new dispensation kiama ni DCP na UDA na ciama iria ingi ciguka na ciama iria ingi ciguka ona UDA ni nguo na yathugumirwo ni ene na witikia ni nguo ri na ngwirire haha na Ngai na madirector maya othe ni aira gutiri mundu ukarugama na UDA 2027 nama gutiri Ruto ona kewe mwenyewe gutiri mundu ukarugama na UDA 2027 niguo witikie ni nguo kinya Ruto ndakarugama nayo witikie ni kwi ni nguo kiama kiria tungua gitikuite no nekio thaici kia ICU ri ni ODM wanyita ODM iki ICU ndagite gukua tondu ndiri yathana yagite gukua tondu wa maundu meri mwene we muoyo ndakuite na ndiri yathana nwanyita baba koroni akuite ri gutigiri ODM ciama Kenya iko cia affiliated na mwenekia na mwenekia weta thaici DCP ri ni Rigathi tutige kuhenaria DCP ni Rigiji na ni eraria tondu kwa hinda ri mundu cio ni wena ki wena favor oguo tutige ho tinda ha tukihuhania tukika maundu maingi Jubilee ni nguo na ni yathikirwo no na mwene yo ni uguo Uhuru wa Kenyatta na nikio wonaga ndakoragwo na bata ndakorwo no mona mihango-ini yo na mutigeterere Uhuru wa Kenyatta akahaimba ngari iguru oe ka microphone yo aige Jubilee hoye mutigeterere na kungigatuika ni ugathii uguo ni ngamuthinjira Ngai ni muira uhoro ucio na ni ira mu kungigatuika ati Uhuru wa Kenyatta ni akaingira ngari iguru aigete Jubilee hoye arakimenya ni yakuire ndirikuo uyo takire mukigu no riu ri kwina andu magitigitwo roku wa Kioni makionaga marumbuca tondu kwina tofia tukiri okuo tugitigitwo kiama-ini riu wa Kioni ni matigitwo ku makiria no riu ri Kioni ri tondu tigitwo kiria bia cia Jubilee ri ndugathi kuhenia andu guku ati Jubilee e moyo ni wotigitwo ku kiria mbeca cia tigirwo ku cia macakaya wanyita no na musumari wa Ruto ri no ndukihuthagirwo wothe budget ingi favor family ri ni ukoraga ni gwatigwo ki mucio cio no matigo magika atia makiriaria ka musumari kau mwire monete undu ungi riu Jubilee ni yakwe na horo githira Kioni atigitwo ku akira tufia twa macaka twatwekire twarutirwo ku no menye ona Kioni ni amenya ni yakuire ri he mundu aria twara kuria kwa arugamaga
kule Ndaragwa mũndũ na Kalonzo mĩaka igana arĩa mũtũ Ndaragwa arakĩmenya nginya MC arakĩmenya we mwenyewe Kioni we mwenyewe gĩtĩ kĩa MC gĩtigaru kĩa mũmbunge kule Ndaragwa ndangĩona kĩama kĩa Jubilee na nĩkĩo nginya rĩtaharũkio nĩ matũ nĩ ũkũrikana Kioni atanekĩa thaburia mũtoigaga atĩrĩrĩ aigaga atĩ kura kule ciĩgwo na Barubu no igĩtĩkĩta kĩu atĩ kura ciĩgwo na Barubu atĩ ũndũ Barubu yagaruka igatuĩka matũ ma ngoma matũ ma ngoma wanyita so njĩra nyũmba itũ ũguo nĩguo kũrĩ na twĩtĩkĩre Uhuru wa Kenyatta nĩ aritaire na rĩu twĩ moko-inĩ ma Rigiji no aratũtongoria atukinyie harĩa Ngai ekwenda na Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ ngengere hũragwo ya vacuum yoneka no harĩa mũndũ tu ũkaga akeyumĩria automatically Kibaki agĩthi kũrĩkĩrĩria rĩ Uhuru came and took over na andũ othe very fast magĩbanga raini thutha wake so mũthenya ũrĩa Uhuru aritaire rĩ ndatwĩria atĩ tũrĩbuataga ũ Rigiji onire kwĩna vacuum akĩyumĩria ta mũteteri wake wa rũrĩrĩ so hivyo ndivyo mambo inaendanga yeah. Thank you muno. Thank you very much mheshimiwa. Na ndirona tatu gukorwo tugikinyia hau uguo. Mamwe wa maundu maria tutanakihutia ni tugagĩũka gũgĩkorwo tũgĩkĩmarĩrĩria. Cio no tugire tutingiaria maundu tunine Jumamoto. Maundu ni maingĩ muno mangĩbatara kwario. Ona ithuĩ no twende muno gũikara haha mathaa maingĩ makĩria. No ningĩ nĩ ũndũ wa maundu matigaine. Tugagĩkiuga reke tũkĩrehage itĩna. Koguo rĩ tukorwo tũgĩkinya hau uguo. Ngũnengera Jumamoto agĩkorwo kĩnengera mheshimiwa akorwo akĩrĩkĩrĩria na ngũririkanie harĩa ũrerorera video ĩno hau niho tugaga niho wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩ-comment okorwo wĩna kĩũria ũgakorwo ũkĩandĩka hau nĩ tũkoragwo tũkĩoya ciũria icio na tũgacoya wengĩ tũgakorwo tũgĩcokia ciũria cianyu na hau noho ũgĩkoragwo ũgĩ-subscribe niĩ handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV getwo DPP nginya kahinda kau kangĩ reke tuonane Jumamoto takeover ũthiĩ ũrĩkĩrĩirio gĩtambũraga Karavishoni ici ciothe iria twĩnacio itananengera kijana msafi arĩkĩrĩria ngwĩra tuma na Mombis TV nĩ tuma na Victoria Waititu nĩ tuma na Hon kijana msafi nĩ tuma na Jumamoto TV nĩ tuma na mũndũ kĩkene ta Kiambu News na Njane TV nĩ tuma na mũndũ kĩkene ta DPP kuma kwa Kikuyu Star nĩ tuma na Jeffasi kuma kwa Mũrũri TV na tuma na Kikao na Wambui gĩikaro na Wambui na acio nĩ tuma na mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩra nĩ thengio mũno we warĩkia kwĩrorera mheshimiwa ũkuga ũhoro na ũkĩmahe namba yaku ndina maũndũ maingĩ no kuga thayũ nyũmba itũ mũkora guothe mũrĩ Ngai witũ amwende amũgitĩre na amũtũrie na makĩria mũthiĩ na mbere na kũremia gũkumia twendane na tũige ũrũmwe wa nyũmba namba yakwa nĩ 0706 227 959 0706 227 959 no hũre no wandĩke WhatsApp na nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩria God bless you yes nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tuonane